Gavana wa Kisii James Ongwayo titithĩtie atĩ ngwatanĩro ya kodi no ĩgũthiĩ na mbere na kwamũrithia kamĩtĩ ya gĩthurano na IEBC. Basically what the people are asking is free and fair elections. They are not asking for anything else, just free and fair elections. That's all they're asking, and that is what we as a nation we demand, just free and fair elections and transparency and accountability in the way that is undertaken. That is not asking too much because that's enshrined in the constitution. Murugamo wake ukitio rĩrĩ nake Senator wa Bungoma Moses Wetangula titithĩtie atĩ mĩrũrũngano ya kodi no ĩgũthiĩ na mbere o mwambĩrĩrio wa kiumia. No nao athuri a Njuri Ncheke nĩ manyororĩtie mĩrũrũngano ĩyo ya kodi ĩrĩa maugĩte atĩ ndĩrĩ na kĩguni o gĩothe kũrĩ bũrũri wa Kenya. Hiyo ni kuumiza raia. Unajua wale walikuwa wanafanya wakubwa wale wanaunganiza maandamano, hakuna mtoto wake ambao wakati usiku wa maandamano hakuna mtoto wake alikuwa kwa hiyo maandamano, hata bibi yake. Ona mũmbunge wa Kieni Karĩnĩ Kĩega nĩ titithĩtie atĩ no nginyagia ngwatanĩro ya kodi ĩrũmĩrĩre watho kweheria kamĩtĩ ya IEBC. Ĩno nĩ gacĩra koru mũno, mbura ĩtakura ĩgwatagia rũhuho na mũremo nĩ ndũgo ĩgwatagia njaĩ mahiga. Raila Odinga na timu yake no cigwatio maretha. Ona tarĩu no ngĩmoria ũhoro wa IEBC rĩ matirĩ naguo. Andũ aya marongoreirie wabici nene ya Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenya. Bodi ya film gũkũ bũrũri-inĩ nayo nĩ ĩrenda nyũmba cia mohoro gwĩthema na mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa yugĩte atĩ nĩ mbica njũru kũrĩ ciana bũrũri-inĩ. So as ours is to enforce the law. If you breach the law, I think there's only one man so far that can be excused at times, but the rest of us must be, even the man that is excused by law must follow the law. That drama is being done because your cameras are going there and you are covering. Kodi ĩkoretwo ĩkĩrũrũngana ũmũthĩ wa mwambĩrĩrio itanya rĩao rĩrĩ kwamũrithia kamĩtĩ ya IEBC. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.